gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ kĩa rũthario rwitũ rũrĩa andũ aingĩ matakoragwo magĩtaũkwo rugaga atĩa no ĩrathiĩ na mbere. Hihi andũ arĩa othe monagwo na thario ci cia ngingo, ci cia moko kana ona hihi cia kĩara, hihi mahũthĩraga kũhoya. Na rũthario rũu nĩ rũthiĩte rũkĩdevelopaga maũndũ tofauti, tondũ he rũthario rũrũ rwa ngingo, he rũthario rwa kĩara na he rũthario rwa wrist. Ici ciothe nĩ thario na cioma ici rĩ itirĩ na ũndũ ciugĩte mũno tondũ nĩrona irathi icenjetie, ta rĩu rũrũ ndĩrona nĩ rwa plastic, he cioma cia cuma. Oho nĩ kũrĩ mawĩrĩri marĩa Father Eric arakorwo agĩtũhithũrĩria na marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai marĩa merĩirwo mũkristiano thutha wa kuga rũthario. Promises ici ciaheanirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dominic, St Dominic, thutha wa rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ maitũ Maria na akĩrwo hena moguni, nĩcio tũreta promises 15. Wa mbere, mũndũ wothe hoyaga rũthario nĩ akona kĩeneni kĩanema mũthemba mwanya, nĩcio tũreta receive signal of divine graces. Ya gatatũ, rũthario nĩ ngo, a powerful armor gũtũkinyĩra gũtũrũĩrĩra kuma iherero. Namba 6, one shall never be conquered by misfortunes. Maũndũ marĩa tugaga nĩ mĩtino matigaga kũhota. Namba 7, shall not die without the sacraments of the divine last moments. Namba 12, arĩa othe matambagia gĩtĩo kĩa rũthario rũtheru nĩ magateithĩrĩrio nĩ Ngai, nĩ magateithĩrĩrio nĩ Yesu na Mariamu thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marabatara. Na namba 14, arĩa othe maumaga rũthario nĩ megũtuĩka kũna ciana arĩ na ariũ a Kristo. Umĩte thĩinĩ wa gospel ya John. Na mũndũ wothe wĩ gĩtĩo, namba 15 na mũico iminĩro, mũndũ wothe ugaga rũthario nĩ akaheo kĩndũ gĩtagwo predestination, kana kuona maũndũ marĩa megũka thĩinĩ wa itua rĩake kana ikua rĩake. Andũ aingĩ nao nĩ arĩa makoragwo mena thario no magakorwo matitaũkagwo kũhũthĩra na magakorwo magĩcihũthĩra na kũgemereria. Thengio kĩguo na kĩũria gĩa bata mũno tondũ twanona kĩndũ gĩtagwo abuses thĩinĩ wa rũthario. Tondũ mũndũ ũtoĩ, andũ aingĩ nĩ marathiĩ magatuma thario cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Imwe igakorwo ciĩ thaka, imwe igakorwo ona nginya andũ aingĩ nĩ tũroya thario tũgacuria ngari-inĩ, angĩ tũgacicuria nyũmba-inĩ, itanda-inĩ. Tondũ wake nĩ kwaga gũtaũkĩrwo wega gĩtũmi gĩa gũthario. Na kũringana na promises ici ho ngũkwĩra, nĩ ũkũigua kĩmwe tũgĩkĩra atĩ mũndũ wothe ũgakorwo wĩkĩrĩte rũthario nĩ akarirĩrwo. So andũ aingĩ nĩ tũrathiĩ tũkauma nja ya ũrutani tondũ aingĩ tũrekĩra rũthario nĩgetha tũgitĩrwo kumanagia na maũru, tũgitĩrwo mĩtino-inĩ, na nĩkĩo rũthario rũrathiĩ rũkoima rũgekĩragwo nginya nĩ andũ mato. Eventually ona wĩkĩrĩte nĩ ũretĩkĩra ũndũ ũcio tondũ ũrathiĩ kahora kahora, nĩ rũrathiĩ rwendetwo nĩ andũ aingĩ mũno nowadays, ona arĩa matarĩ a kanitha gatoreki. By the virtue ya gwĩkĩra rũthario rĩu ona nĩho tũroranagia maita maingĩ tũkorania, andũ aingĩ nĩ marathiĩ maka-abuse rũthario rũkahana ta thĩinĩ wa ũgĩkũyũ kĩndũ twetaga gĩthitũ, tũkarĩruta kĩndũ gĩtagwo sacramento tũkarũtua gĩthitũ. Tondũ ndagĩkĩra rũthario rĩ ndingĩrwara, nĩ ngũgitĩrwo mĩtino-inĩ na mogwati-inĩ. That is not the essence. Kĩu tikĩo gĩtũmi kĩa rũthario. Na rwekĩragwo kana tũrerwo twĩkĩre ngingo nĩgetha rĩrĩa ndathiĩ na bara-inĩ ngĩkinya ũguo ndaigua nĩ ngwenda kũhoya rĩ, rũthario rũtirĩ kĩhingo atĩ no nginya ũhoe wĩ kanitha, ũkaruta ũgathiĩ ũgĩkaga atĩa, ũkiugaga rũthario rwaku na mbũrũgũtũ ciaku. Rĩrĩa warora rũthario rwaku, mbica ĩrĩa ĩkoragwo mũtharaba-inĩ nĩ mbica ya Jesu Kristo. Waneyũria nĩkĩ hihi ti mbica ya mũndũ ũngĩ o wothe kana hihi kĩũmbe o kĩngĩ o gĩothe? Nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora rũthario rũrũ ũrĩa ngũtarĩria harĩa kĩambĩrĩria nĩ ũtũũro wa Yesu wothe, kuma rĩrĩa anĩrĩirwo nginya ikua na irio rĩake. Ona ĩyo ĩrongererwo nĩ mũtheru John Paul wa kerĩ, nĩ ũtũũro wa Yesu wĩwo. Rĩu rĩ tũngĩũka twĩkĩre mbica ĩngĩ haha rĩ ĩgũtuonia atĩa? Nĩ twambĩrĩria gũtukania maũndũ tondũ nĩ twambĩrĩria kũrehe maũndũ mangĩ na morutani mangĩ matarĩ haha thĩinĩ wa rũthario rũu. Tondũ njugire wega mũno, ũyũ nĩ ũtũũro wa mũkristo wo na ũtũũro wa Kristo wo, na kĩrĩa kĩratũma rĩ nĩ atĩ tũtigatindage tũkuĩte irĩkanĩro hingo ciothe. Maũndũ maya twamaiga meciria-inĩ maitũ, tũrethugunda ũtũũro wa Kristo kuma rĩrĩa anĩrĩirwo nĩ mũraika Gabrieli nginya ikua na irio rĩake kenero, tũkĩhetũkagĩra na haya maitũ Maria tondũ nake njugire tũkĩingĩmweheria thĩinĩ wa rũgano rwa ũhonokio, nĩyo twĩtaga salvation history.
tutingimweheria. No riu uria wothe wina ruthario ungiurio kiuria ni mundu o wothe waya gugicokia ni amu Father Eric Rugano ni akorwo agituteithiriria gutaukwo wega maingi megie ruthario. Na ona gikuyu ni kiugaga kangiraga nyina gatiekaga atia gatihonaga. Na tutiri hindi tungiga Mariamu kando na tuige Kristo kando, ni nyina witu. One haria mutharabaini atanatuikana ni erire John atia ucio niwe nyukwa, nake Mariamu akimwira ucio niwe muruguo. Peter no hari murugamiri wa kanitha, tukiheo Peter na tukiheo maitu Maria, na kumanagia hau Peter oire Mariamu magithi gutura nake gwake nginya matuko mao ma muthia, tondu niwe twatigeirwo nyina wa kanitha. Ungicokia uge ruthario ni kuga tugaga ti kuhoya tuhoyaga. Toko tukinyitanira na Father Eric Rugano uria watutariria maingi megie ruthario na aria mataroi riu no akorwo kimenya handu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi.